mwĩrĩtu kangoma nĩthaci igana ino rĩu karaina kamwĩrĩtu andũ matikamamaga nyũmba ĩno kina nĩ nyĩmbo cia andũ ũraina gũkũ mũgithi nĩguo nĩraina kĩu nĩ kĩembu nyĩmbo cia mũgithi ciĩtagwo tena kĩthwaĩri nyĩmbo za garimoshi nginya kwaria kĩthwaĩri nĩ thĩna kwĩwe wĩra waku nĩ kũina ũrĩa tene wa tene gũtae mbia waĩ mũciare twendi teni nĩguo menye gũtie mbia waĩ mũciare ndwarie monthe no atũmame gwetũ na thayũ tũtakuinĩrwo maindia ithwa kariũki nĩ wice nginya andũ ta njoici wa mama manjiri ũguo kwanja tũtwarĩria njoici wa mama nĩ wice magakorwo na mũgithi maĩ na njoce gatutura wa vamwe na samindo kũrĩa billionaires club embu next to shell petrol station mũthenya wa mandaraka andũ mauma kĩbaro rĩ na ruto taimanji nĩ andũ acio athatũ vamwe na kũingĩra tigiti-inĩ wa kwanjia 500 na irendua ndipoti irĩ cia mburiwa rĩ cia mount kenya embu rũnyenje cia kagokĩrĩti irĩ chuka njik palace na na billionaires club gũkũ embu igane ciana no ambie ni nene muguruti iketi yakwa andu ngimbira thio kathio wewe ngokene maindia riu urarega kumbariritu nundu akaundu kanini angorondo ambaririe mbira andu giavaniringu ino dibitari nayo isurite rwagi wa mudeno anginya tukumunde kasindano kayaba kuyumie mwiri kuyumie mwiri Dovati wa mbe omumunda sindano ya toro Ah, bakuve ndiga nero ekiyama